Arutwo aya nĩ arĩa marĩ na maksi makĩria 350 kĩgeranio-inĩ gĩa kĩrathi gĩa kanana, no magakorwo maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na maramũkĩra ũteithio wa kũmahotithia gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Athiĩ cukuru ndakanauge atĩ nĩ school fees agire akĩingatwo, koguo nĩ tũgeragia kuma encourage mathome na hinya nigetha magerie ku motivate ciana iria ingĩ nacio cingĩkorwo cikĩmenya aciari matingĩhota gũteithia no Equity ĩrĩho nigetha ĩgahota kũmateithia. Arĩ ithano nigetha ma sponsor fully thĩinĩ wa mathomo mao, bithi na shopping na kila kitu mangĩenda nigetha ma join form 1. Arutwo aya marauga iroto ciao iria ingĩratumanirio nĩ ũkĩa rĩu ciĩna muoyo mwerũ nĩ ũteithio ũyũ. Nĩ kũndeithia kũhingia iroto cia ngoro yakwa o merirĩria makwa thutha-inĩ magũtuĩka mũtwarithia wa ndege. Nĩ opportunity ĩno ya wings to fly tondũ ko ndirĩ nayo ndingĩhota gũthiĩ cukuru na ningĩ ndingĩhota gũthiĩ cukuru ĩrĩa ndiretirwo kana ĩrĩa ndirendaga na nĩngahota gũtuĩka kĩrĩa nyendaga, ndeithie community yakwa, family yakwa na improve andũ aingĩ, mostly the girls, airĩtu. Kambuni itiganĩte ciũrĩtio cinyitĩrĩre arutwo matũũra-inĩ kuona gĩthomo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgacĩrithia na gũkũra andũ kuma ũkĩa-inĩ. Nĩ twenda kũria ona organizations iria ingĩ ingĩkorwo na uwezo no moke to combine efforts nigetha tũhote gũthomithia ciana nyingĩ. Na kuo Teto, gĩkundi gĩa Teto Rising gĩtongoretio nĩ Geoffrey wa Ndeto gĩtabanĩtie ũtana o ta ũyũ kũrĩ arutwo kuma cukuru ciothe 61 cia mũingĩ iria cirĩ Teto hamwe na cia andũ kĩũmbe na indo cia kũmateithia kũingĩra cukuru cia secondary. Mine kĩrĩkũ nigetha tũhote kuonia ciana citũ atĩ mwana ũrĩ kĩondaga mũthambia nigetha tũgerie ona kũmotivate arĩa marĩ thutha nigetha mahote gũkokĩra. Tukĩrĩkia mũbango ũyũ wothe nĩ tũgũkorwo tũtugĩte makĩria ma ciana 350. Aciari na ciana iria ciamũkĩrĩte ũteithio ũyũ kuma gĩkundi gĩkĩ maugĩte maũrĩtwo mũrigo ũngĩramatoririe. Tondũ mwana angĩona atĩ harĩa nĩ ndona ũrĩa nĩ eka wega na heo kĩheo rĩ na nĩ ateithĩka rĩ, githĩ ona mwana ũcio ndagũkĩgĩa na bithi ya gwĩka wega nigetha onake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agateithio ta ũyũ wateithio. Aratu motivate nĩtũrakena mũno nĩ kuona nĩtũrona mũndũ ũngĩ tũnyitĩra mũndũ ũngĩ tũteithia. Ona arĩa matarĩ na school fees rĩu maona nĩ makũheo. I hope hata wenye wako class 7 nĩ magwĩka ũrĩa nĩ magũbuata njĩra ĩyo mathome na hinya nĩguo nao mateithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.